करा वो कहने थे वही करा कहने थे नो आ बिब्रिया नो रही मसर गया उत्तई दिक्का उतारो ना कोई नीति रमा दो दे नो आम तुरे रवाओ बिब्रिया करा वो मनो बाइने ना डिरो इने सिया होते कला इबु को रे रे मो आडो आई गे मकुआ गा मा बिरो गे दो ओना करो नि रो अकरा आया दे ना इबु गो नि नि सिया को मुडो के रे गे रो ना को होरेरिया मुडो माउडो मारी तो हा दे ना इबु गो नि गे सिया ओ साजा मुरा ना ओ ना को केनिया गोरो याकू ना ओ तो गोरिया मुतुरे इने ना को हे केनो ओरो मतो आगे ने को मेन्या ने आते को गियाना गे केनो गुतिमनागा ना इदो इंडिया वे नासियो kwa mũhiano mũthuri na mũtumia wake no makorwo maikarĩte wega na gĩkeno na nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ũkagĩa na ũtiganu na gũkaga gĩkeno Luka 12:15 agĩkĩmera othe atĩrĩ mwĩmenyagĩrĩrei ũkoroku wa mũthemba o wothe nĩ ũndũ mũtũrĩre ũrĩa wa ma wa mũndũ ndũkoragwo ũthondeketwo nĩ ũtonga ũrĩa enaguo andũ aingĩ anyinyi no meciria atĩ gũkomania no kũmarehere gĩkeno no tareke tũrore moimĩrĩra ma gĩkeno gĩkĩu ũndũ ũyũ nĩ ũtũmaga ũgĩe na gĩkeno kũgwatio mũrimũ nĩ ũtũmaga mũndũ akene kũragwo ngoro nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kwĩyenda na agagũtiga akendana na mũrata wa mũndũ ũngĩ nĩ gũkũheaga gĩkeno ĩguo ĩkoragwo gĩtanda-inĩ kĩa mũndũ ũngĩ nĩ ũrorarĩtwo kana ũhũthĩrĩte kĩndũ kĩngĩ o gĩothe nĩ gũkũheaga gĩkeno andũ aingĩ macaragia gĩkeno he kũhũthĩra njohi na ndawa cia kũrebia ũkeĩra ndĩ mwĩthĩ na ndĩ mũgĩ ta wĩcirie keerĩ gũkĩra wĩtahĩkĩire na ũkĩrĩagwo nĩ mũtwe ũgĩthiũrũrũkaga nĩ gũkũheaga gĩkeno ĩgũka wĩ mũrĩu ona ndũraririkana ũrekire atĩa nĩ gũgũkenagia aca nĩguo no moigaga atĩrĩ nĩ ngenaga ndĩ mũrĩu andũ othe nĩ manyendaga na makona njagĩrĩire rĩrĩa ndĩtwo na nĩkĩo ithaa rĩrĩ ĩtagwo ithaa rĩa gĩkeno ũndũ ũrĩa mwega wa gĩkeno gĩkĩ nĩ atĩ ti ũndũ witũ wa gũgĩeterera thĩinĩ wa ũtugi wa ngai nĩ tũretwo tũigue twĩna ũndũ ũyũ ũmũthĩ ngai nĩ arenda gũtũrathima na gĩkeno kĩrĩa kiumaga kũrĩ roho ũrĩa ũtũnyitanĩtie gĩkeno nĩ ũndũ ũrĩa o mũndũ o wothe angĩenda gũkoragwo naguo na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ ngai nĩ arenda tũkoragwo na gĩkeno ngai nĩ ariragĩria kuona wega wake ũkĩoneka mũtũrĩre-inĩ witũ gĩkeno kĩa ma ti ũndũ wa mahinda marĩa magoka nĩ ũndũ ngai arenda gũtũrathima naguo o rĩu ũndũ ũrĩa ũtũrigithagia nĩ atĩ gũtirĩ ũmwe witũ ũngĩmenya wega kĩrĩa gĩgũkenagia o ta ũrĩa adamu na awa mũgũnda-inĩ nĩ ũrathiĩ ũgekora weherete wega-inĩ wa ngai nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩkenagia maitho maku thaburi 3:6 mũtumia agĩkĩona ũrĩa mũtĩ ũcio warĩ mũthaka na agĩcirĩra matunda maguo mangĩkorwo marĩ mega makĩrĩo na akĩona ũrĩa ũrĩ wa kwĩrirĩrio na wa kũũhĩgia mũndũ kwoguo agĩtua matunda maguo akĩrĩa na mangĩ akĩhe mũthuriwe nake akĩrĩa maita maingĩ nĩ tũtukanagia gĩkeno na kũiganĩra na ũndũ ũyũ ũkarehera roho waku mũrimũ thĩinĩ gĩkeno nĩ ũndũ mũnene gũkĩra ũrĩa tũrenda ũndũ ũyũ ũgatũrehera ciũria cia mĩthemba mĩingĩ gũcaria njĩra ĩno nditũ ũguo ya gĩkeno kĩrĩa kĩa ma nĩ atĩa tũkũmenya atĩa kĩrĩa kĩngĩtũma tũgĩe na gĩkeno kĩa ma tarekei tũcaria anja harĩ bibilia ndendere gĩkeno kĩiganu gĩkeno kĩrĩa ngai aratwendera gũtũrathima nakĩo nĩ kĩrĩa muonere wake akoragwo nakĩo mũtũrĩre-inĩ witũ no hakorwo na ũtiganu tũngĩtĩkia atĩ gĩkeno no gĩkorwo gĩgĩtweheria na gũthumbũka na matarania akĩrĩ ũguo ũyũ ti ũma wa bibilia jesu nĩ aririe ũrĩa moritũ makaritũhĩra arũmĩrĩri ake gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe eranĩire mũtũrĩre mũhũthũ ũtarĩ na gũthĩnio thĩinĩ wa thĩ Yohana 16:33 ciana ciakwa niĩ gũkorwo na inyuĩ o ihinda inyinyi nĩ mũkanjaria kũmwĩra o ta ũrĩa nderire ayahudi atĩ kũrĩa ngũthiĩ gũtingĩhota gũka andũ othe nĩ makamũmena nĩ ũndũ wakwa Luka 21:7 nao makĩmũũria atĩrĩ mũrutani maũndũ macio magekĩka rĩ ningĩ kĩmenyithia gĩa kuonania atĩ me hakuhĩ gwĩkĩka gĩgakorwo kĩrĩ kĩĩ akĩrĩ maũndũ ta maya gĩkeno kĩa ma kĩngĩkiuma kũ nĩ harĩ na bata kũmenya atĩ thĩ ĩrĩa ĩtũrigicĩirie ndĩngĩhota gũtũhe maũndũ mothe
na ni mani hari maundu mega na magutukenia no mena irihi maundu mathi maguthuka na ni mabuthaga na makauma ni undu wa ciko cia ici mathaa ithathatu ikumi na kenda nginya mirongo iri tigagai kwiigira mithithu guku thi kuria riagwo ni memenyi na ikaguma na kuria aici mabunjaga makaia muigagirei mithithu iguru kwa ngai kuria tangirio ni memenyi kana egume na kuria aici matangihota kubunja maiye akiri uguo miturire itu tutingikimithima na gikeno gia thi kiria giturigiceirie rekei tucarie gikeno kia ma niguo tuiganire Yesu aroiga atiriri thiini wa mathaa ikumi na ithathatu mirongo iri na ithathatu ni amu mundu angiguna naki ona angigaya thi yothe no orwo ni muoyo wake gutiri kindu angiheana ni getha acokerio muoyo wake undu uria Yesu aratwira ni ati gikeno kia ma gitingioneka thi thiini witu tugakiriria undu ungi thiini wa Bibilia no kionekire undu-ini uria murikiru muno wa kwiriria thiini witu no tutire gucaria gikeno gia thi na tucarie gikeno kia iguru Zaburi mirongo itatu na mugwanja inya ikaraga ugikaga maundu maria makenagia ngai nake ni arikuhingagiria uria ngoro yaku iriragiria undu uria wa magegania ni ati ngai no ungituhe gikeno kia ma na nikio wendo wa ngai kuna riria Bibilia iraria uhoro wa gikeno na igagita gikeno ni kirathimo gikeno kiria kiiganiru maundu maya manyitanitio na gukorwo twina ngai thiini witu muturire-ini gikeno gitingioneka kuri indo cia thi no utigwo turacaria no turacaria kuiganira na thayu kuria kumaga kuri ngai undu uria mwega ni ati gikeno giki kia iguru ti undu wa gweterera thiini wa utugi wa ngai ngai witu hena gikeno kiria kiagiriire Zaburi mirongo itatu na inya ikumi mirothi mithi ni yagaga gia kuria kahuta no aria macaragia mwathani matiri kindu kiega magaga maundu maria wikaga nimo megutuma ugie na gikeno niguo ugie na gikeno iko uria aria makoragwo makenete mekaga na kugia na kuiganira rumirira Jesu gikeno ti uria uraigua no muhaka ucagure kuiganira na kiria wi nakio no ti kiria utari no ukorwo no tugeria na nitugeragia muno gukoragwo na gikeno na hihi hena njira ya raithi ya gukena gikeno giukaga na kwenda gwaku no ti undu wa kwaga kana kuria waciarĩirwo andu aingi ni makoragwo na gikeno o uria mangienda gukena gikeno kia makiumaga kuri kuiguithania na ngai mũmbi witũ na kuri Jesu mũriũ wake na hau niho gikeno kia makiumaga na gikeno kia ma gitiumaga kwĩ maũndũ ma gũkũ thĩ maria twĩyakagĩra twamenyana na Mwathani na tũheo iheo cia Roho Mũtheru noguo tũngĩnyitĩra gikeno kĩrĩa gĩkinyanĩru nĩtũririkane gikeno nĩ maita merĩ nĩ kũrĩ gikeno kĩa ngoro kĩrĩa kiumanaga na ngoro thĩinĩ na nĩ kũrĩ gikeno kĩrĩa kĩonekaga ũthiũ-inĩ wa mũndũ ngoro ĩngenu ĩgatũma ũthiũ wonanie gikeno gikeno kĩa ngoro nĩ ũndũ mũndũ erutaga na kĩheo kĩa Roho Mũtheru gikeno kĩa ngoro nĩ gĩkiragĩrĩria magerio na mĩtangĩko na gĩkonania kũrĩa kĩrakwerekeria kũ nĩ ũndũ nĩ gĩkũheaga thayũ nĩ wega gũcaria gĩkeno gĩkĩ caria gĩkeno gĩtue mũtugo menya gĩkeno kĩa ma kĩa ngoro ikaraga ũkenete na wĩiguage ũkenete iheo cia Roho Mũtheru nĩ irĩkũ Agalatia 5:22 nginya 23 no maciaro ma Roho nĩ wendani gĩkeno thayũ ũkirĩrĩria ũtugi ũtana wĩhokeku ũhoreri na kwĩnyita ũhoro-inĩ wa merirĩria ma mwĩrĩ maũndũ macio gũtirĩ watho ugĩte matigekagwo gĩkeno kĩa ma nĩ kĩa ihinda rĩrĩ o rĩu mahinda mothe no gĩkeno gĩa kuonanio na ũthiũ nĩ kĩa ihinda o inini na nĩ gĩkoragwo kĩhetwo ona nyamũ na indo iria ingĩ ciothe ngai ombĩte no ona gũtuĩka gĩkeno gĩkĩ no kĩa ihinda inini na nĩ gĩa gũtũma mũndũ akorwo agĩcaria gĩkeno gĩa gwĩkenia gũkorwo na meciria makenu na kwĩigua ũiganĩire gĩkeno gĩkĩ kĩa ngoro gĩtirehagwo nĩ gĩkeno ta gĩkĩ na kiumaga na ngoro thĩinĩ nĩ kĩheo kĩega na kiumaga kũrĩ Roho Mũtheru nĩ ũndũ mwega na wa goro ngoro-inĩ na meciria-inĩ maku na mũno kĩgwatagĩrwo nĩ arũmĩrĩri a Jesu Kristo na wenyitĩra gĩkeno gĩkĩ ũrĩiguaga ũiganĩire ona
ona ukaigua wina thayu ona maundu maritoha ikano giki tigia kuigua ukenete na iguru no ni kuigua ukenete na thini no kaiganira o uria utari na kiheo giki gitumaga undu uria murito utume wone wega wa ngai na undu uyu ugatuma maruo matuo gikeno na irathimo na ugacenjia ruo igatuika ngatho na gikeno giki gigatuma muturire ugie na mwihoko na gigatuma muturire waku ugukenagie na ukenagie andu aria angi na gigatua muturire waku wa bata wacagura gikeno giki ukona mbere ukeigua ugikura kiroho ukaigua wihete gitio ukaigua uiganiire na ukona ati we ndungikinyirika na wi mundu wa bata muturire-ini muthikiriria Ngai witũ arakũrathima na agwĩkage wega. Ciugo ici ona niĩ nĩ ndĩrabatario nĩcio. Ituĩke cia gũtũrathima ithuothe na kũrĩa ingĩkorwo itaarĩtie ũrĩa kwagĩrĩire ũndekagĩre. No marĩa manini ũngĩnyita oimĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai manyitage matuĩke ma gũgũteithia. Nĩ tondũ ithuothe nĩ tũnyihĩirwo nĩ wega wa Ngai na ithuothe tũracaria thayũ na mũtũrĩre wa gĩkeno na gũgatũrania na Ngai rĩrĩa tũkehera thĩna. Ngai wa muoyo arakũrathima ũgĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ na agũtũrie. Thengiũ mũno. Amen.